Ngucanio citiganĩte cia ligi ya NSL nĩ athakirwo iharo-inĩ citiganĩte bũrũri-inĩ wikendi-inĩ ĩno kũrĩa timu ya Wazito nĩ maroire ũtongoria wa ligi ĩno thutha wa kũhota Fortune Sacco na bao 2 gwa gĩbũgũ kĩharo-inĩ gĩa Thika. Timu nayo ya Kisumu All Stars arĩa mararĩ atongoria a ligi ĩno nĩ maranyitirwo draw ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ nĩ timu ya Ushuru kĩharo-inĩ gĩa Gĩthumo. Timu ici ithatũ irĩ na kĩroto gĩa kwambatĩra nginyagia ligi nene ya KPL kĩmera gĩũkĩte. Ngucanio gatagatĩ ka Kenya Police na Shabana nayo ĩrauraga mbura ya bao ũũ nĩ thutha wa bao 7 gũbungwo mbĩtĩka-inĩ ĩno kũrĩa timu ya Kenya Police ĩrahotire Shabana na bao 4 kwa 3. Timu ya Kangemi All Stars nĩ marathiĩ na mbere kũingĩra mũtego-inĩ wa kũharũrũkio ngathĩ kĩmera gĩkĩ ũũ nĩ thutha wa kũhotwo nĩ Administration Police na bao 1 gwa gĩbũgũ kĩharo-inĩ gĩa Thika. Timu ya Wazito nĩo matongoretie ligi ĩno mena point 66, Kisumu All Stars mena point 65, Nairobi Stima mena point 64, gũkũ Ushuru mena point 60. Na mũthia, timu ya teng'eri ya gũkũ bũrũri-inĩ nĩ macokeirie kuma bũrũri-inĩ wa Japan mahenya-inĩ ma IAAF World Relays. Timu ya Kenya nĩ rahotire bronze ihenya-inĩ rĩa 4x400. We were able to scoop a bronze medal in 4x4 mixed relay. And the 4x200 meters men for the first time coming forth in the finals was no mean achievement. Mahenya maya marĩ na mweke wa kuona tigiti wa mathako ma Olympics mwaka ũkĩte mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Ngĩribotera metha mathako ya Kameme TV nĩ Ndara wa Gateri.